Thukuru wa mũthingi wa Mũngai mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũmũrĩkwo thutha wa kĩrathi kĩmwe gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro gwathwo nĩ igoti ndagatabanie mogarũrũku o mothe thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo. Ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ nĩ athomete mĩaka ĩyo yothe anjĩkĩre mwana wakwa thakame ĩrĩa ĩtarĩ yake. Na bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kagio gwetha kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga thibitarĩ-inĩ wa Embu Level 5 agĩkĩrwo thakame.